Thengio muno mwiroreri wa Kate Official gatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithuĩ na gukorwo ugisubscribe YouTube channel ini yako ya Kate Official. Ngai amurathime ni tondu wa gukorwo mugisupport na inyue Ngai aromutumira andu akumusupport thiini wa mawira manyu, thiini wa maundu maria mwikaga o muthenya mwathani arotuma na inyue mugacire na inyue muone andu akumusupport tondu ni mutwikite kirathimo thiini wa muturire wakwa. Gatho cia mwanya kuri aria makoretwo makinyandikira message magakorwo makihurira thimu magakorwo makini text nigetha tukorwo tukiaraniria na tukorwo tukirana 1 2 3 na ningenete ni tondu tiga ni inyue tutingikorwo twi haha na tiga ni inyue tutingigia na hinya wa guka kurehe maundu matiganite live experiences no ni tondu wanyu mugatu support mukirorera nikio tugiaga hinya wa o muthenya tugokira muthenya uyu ungi tukagia na hinya ni tondu wa kumenya ni kuri ndu tureka na ngaguthaitha we uta subscribe ite itikira tukuhutia kanyamu kau thaici karari gatune tene no riu ni kairu utia tu kandike tu hau subscribed soke uhutia gakengere kau nake Ngai ni egugikurathima na ni urionaga maundu maria mothe turakirehe o muthenya maundu maritu maundu mena uigiririku nigetha tugateithania na ngoro nyingi cikahota kuhona na wakinyona haha muthenya wa umuthi ngakuririkania ati ni turi na dina ya single ladies what do we call them, widows, na ni turaciririe tuingirie nginya andu megwitwo single fathers kana widowers tugakorwo tutukanite na dina itu gakorwo a pre-Valentine's dinner that is on 11th of February. Tutigetie o ta mweri umwe tu kana thiku citakinyite mweri umwe igakorwo pre-Valentine dinner na tugakorwo haria Blue Springs Hotel na dress code igakorwo a red and white mark that we want to be beautiful, we want to look gorgeous na marihi ni ciringi 1,000 tu na 500 na nigetha tugakihota gukiria wega tucoke tuhote kwaraniria nake Ngai akigocwo ni tondu wa maundu macio mothe ni ngakena ndakuona na ni ngakena tugithie na mbere na kunyitanira na ngagucokeria ngatho icio cia mwanya. Thengio na wanyona ukamenya ni ndoka ni ndo wa video o ingi nigetha twaranirie tuigue andu kuria makoragwo maumite na wona magitoria kana wona marugamite ukamenya ati ni gutoria na ni magereire handu tondu gutire mundu wiritwa gutire mundu wi undu ungiraga handu atatoretie koguo na ithuĩ nikio giatuma njuke nigetha twarie uhoro wa rugano ruru ni rwa ndungata ya Ngai ni rwa mundu muthomu ni rwa mundu utugitwo ni Ngai ugaturwo agakinya haha akinyite na Ngai akamuthondeka ni undu wogoci wa ritwa riake. Riu koguo ndenda kurehe on board mugeni witu muthenya wa umuthi etagwo Daktari Joyce Bridget. Yes. Is it bridge or bridge? Bridge. Daraja. Karibu sana. Yes. Ngai arogocwo. Amen. Uhana atia? Ndi mwega. Thiini wa Kristo. Na thayo. Mwingi. And you are looking gorgeous. Wow. Eno ni njuire yaku? Eno ni njuire yakwa. Yaku kiumbe. Yakwa kiumbe kinyongerere. Ona gutire no Ngai kuigua tha. Uri yago mucere uria turi riu haha we mbere ikoguo nie ciakwa ciu andu anjuire ni waheirwo nguona ni andu ha uguo ringi kiheo njuire nigetha tukahotaga riri gu compliment each other. Ngai witu arogocwo. Wina thayo? Ndina thayo muingi muno na ni ndina thayo kuma riria twirigaine na Jesu ni akoretwo e muhonokia wa ngoro yakwa na ni amenyereire no gathakara muno ni urona menyerere Ngai ni kuguitherio nguo ya kihana thina thi taguete mbukangite niguo na Ngai ni akoretwe mwega. Amen. Na ni hari hindi ndirathikiriirie rugano rwaku handu na ndamba kurora rugano ruu nawe ndona ta mutahanaini. Yes. Riu ndirakirigwa atiriri kandu Ngai makoo marutitwo kundu kunene atia? Ni tukoragwo turutitwo kunene muno na njiri andu aria moiga ati ndutitwo kunene ta kioro gia tiri ti tiri ni ndutitwo kunene ta kio ndutitwo kunene ta borehole ta githima tondu hindi iria githima kienjwo ri ni mai makunukaga koguo ni riria ndenjirwo ni mwathani ri eheria tiri ucio wothe agitiga mai magituthuka riu na nimo maya ri na nimo manyuagwo mwathani aro
mai mari muoyo na nigenetio ni Ngai tondũ ukoretwo wi kirathimo hari andu aingi tugakuona thiini wa radio TV citu na tugakorwo tugiteithika muno na ndeciria ni wega ngurehe haha mwaka uyu ukiambiriria nigetha twire mundu wi hari atiriri no ukorwo ukigerera mathina maingi muno no ukorwo ukigerera ruo ruingi muno no ria muico uhane githima kiu ati ni kwenjwo urenjwo hindi uraigua rimwe muturire ni wa kurehera thina no waigua ruo ni tiri ureherio na ndiriru iria kienja ri ithogothaga tiri nginya rikinyira ihiga nethie mbere na riri kuri mai makoragwo mari haha iguru kuri mangi no nginya menjwo no nginya menjwo tondu mai macio na momoi mari nimo makoragwo me mega na makoragwo na minerals cia kuigana ni manyuite tiri wega na kwoguo tugakenio ni Ngai na tutanathie hanene ri tukigeithie mwiroreri wa Kate Jijo Official. Amen. Ndenda kukugeithia we mwiroreri wa Kate Jijo Official. Ngwire Ngai ni akoretwo hamwe na ithuĩ na gakorwo agitwika maundu mega na thengio ni tondu wa gu support Kate tuthie na mbere na kumu support tuthie na mbere na gu subscribe tuthie na mbere na kuhinya gakengere nigetha video teno ya apostle ndagitari uraiga ate we ni ari githima gitonekaga no Ngai agiukirehe ndobori na gitobora nigetha gakoragwo wi wa mbere kumenya ni okira riri video njeru riu Ngai akurathime no na apostle ena YouTube channel yake ona mumu support areke tunyitirire ndungata cia Ngai mumu support yo nake ni ekumwire na YouTube channel yake hari ona inyu mungithie mumucarie na wahinya kanyamu kau nake ni gukorwo wa guteithika. Very true. Channel yakwa itagwo Apostle Dr. Joyce Wanjiru. Apostle Dr. Joyce Wanjiru wona wahihinya hau ri ni ukuona maundu maingi muno kuria nyumite maundu maria ngereire ona ageni aria ndiri gikoragwo nao nigetha umenye nduri wiki na hau uri he mundu wariho na kiuma koguo hena mwihoko. Amen. Ngai akurathime mwiroreri witu uikare o hau nginya hindi ria turitira video no na wewe hau ngoro yaku ithi muno tagia na hinya ni tondu no aigua ni ndobori andu aria menjaga kioro menjaga tu na macembe na homa na gutiri kindu kingi kibataranagia no gikienjwo githima kia mai ndobori ni ukaga nigetha gatobora mai mau namo magatuika mai mega makunywerwo ni andu mende na mende tondu githima kiu gitihuaga. Riu apostle riu ni hari utiganu wa mutungatiri apostle na bishop mau mothe ni utiganu no ithuothe ri tuhetwo wira ni Ngai. Office no cio company ni imwe ya Ngai. Office no tofauti ugakirwa wewe wi mwarimu wewe apostle wewe bishop wewe prophet wewe pastor office ni imwe. Riu apostle no twende tumenye atiriri tondu riu wi apostle ri utanatuika apostle ri ni hari na Joyce. Joyce no githima gitaneherio tiri Joyce ri Joyce atana umenya ni hari Joyce ni hari ka Joyce wambire gutuika ka Joyce ugicoka ugituika riu Joyce ugicoka gituika nyina wa ugicoka ugituika riu ugithio uguo riu nginya tha ici wi apostle muthenya ungi ni ndonire ni waheo doctorate ndahirwo doctorate ya divinity na macio mothe ri ngagicokeria Ngai ngatho. Riu nigetha turiuka haha ndagitari ri Joyce no Joyce Wanjiru ri tondu twambiriirie hau ri ni gwitu ni Murang'a kuri itura rigwitwo kia Njiro-ini Maragwa kuu ni kuo njiarirwo na kuu ni kuo ndereirwo na hutie o hanini tu uria ndikireretwo njigua andu makiuga atiriri ati nie ndakuririo ta ciana iria ingi nie ndiugaga uguo nie njugaga ndakurire ta nie tondu maundu maria ndekaga magutire mundu ngiamekire. They were unique. I was very rebellious. Ndari kana karia katukutu wari mwaganu ndari mwaganu kana karia kaganu na riri na tumaundu uguo ti waganu andu hi mangigiciria no ni andu aria ni twana turia tukoragwo twi very sharp ti waganu acha baba na chama hapana ucio ndoka kumenya ndanene ndaginia miaka ya gukimenya riri bichi na mbivu na ni itura riria ndarereirwo ri ni itura riria ri fani muno tondu itura riu ni riarugagwo njohi ni arugagwo canga ni kwendagio bangi ni matura mari airetu matiathomaga koguo riu kwiona kwanza kinyite class 8 we wakoragwo wi sawa star itura
wakoragwo wi star tondu riu ni macerebu tondu riri tondu number 1 airitu angi maregagira cukuru class 6 makahika. Of course that was the nature of those times, of those season na angi ukona ringi mundu ni akinya form 1 ni agia da form 2 no gacokeria Ngai ngatho tondu at least nie ni ndakinyire form 4 oko uguo ngihitagirirwo ro uguo ri Ngai ni andeithirie o weru uria wageraga ari angi noguo wagerire noguo ndatuikaniirie na Ngai yake ndeithia ngikiumira mwena uria ungi na nie kiria kia ngiaga muno no igua urereirwo itura rirugagwo njohi nie gacohi ngwiciria ndi class 6 ri ndari addict gacohi nie ndari addict na to gacohi gaika no menye ni gakuia no ni gwakinyire handu ngimenya gukaruga karufu ngimenya gukaruga na ndamenya gugikaruga ri ni ndakihota kwirugira gakwa na Ngai akindeithia ni ngigithie secondary na ngikirikia na ngigiuka Nairobi and of course ndikanavu ndikanavu githima mwathani na githima no menye oguo waiga githima ri ndirahe revelation atiriri ati kioro gikienjwo ri otoguo waiga ri kienjagwo na mahuma na gikenjwo na giciko nigetha giciko kirute tiri nigetha tiri ume no ndobori wona yarekererio ithiururukaga kirurumaga igeikagia in fact no uria ikaga yes ithiururukaga igeikagia tiri iguru koguo na riria mai mariuma na ndoro ithiete iguru na atiri kindu kiri mahingiriria ngwiciria uguo niguo mwathani anginjikire na ngagicokeria Ngai ngatho na riu ndagikura ringi giuka Nairobi na riu rugano rwakwa runene muno kana ihinda riria ndagereire ihinda riritu muno ri ni ndakirikia cukuru form 4 tondu hindi yo ndikirio kairitu koguo riu onanie ni ndirakiigua atiriri no ndikienda gutua tunyeni na mwiroreri ti tunyeni ti thukuma kana kabici ni tunyeni ti managu na hanini na ngikianjia gugitua tunyeni o ta andu aria angi because it is normal it is very normal and especially hindi yo tondu ndiakiri muhonoku ri kingdom iria ndari ni anjitikiritie ki ona we muhonoku ri kihinda kiu gikinyagira tondu wi mundu wi mundu ni gikinyagirira ukaigua wina feelings ni urenda mundurume ni urenda muiretu no there is no commitment at that time na hau andu aingi ni moragira ho hau niho riu ri turagira hau niho turagira tondu nduramenya atiriri mundu uyu ri ni one night stand mundu uyu na serious nawe mundu uyu hihi onake no ma feelings make mokira koguo na rasti ya gukorwo na mundu na riri tucokie roho gutiri ngoro etendete kwendwo koguo mundu onake no kono arageria ku express ki wendo and therefore ngigiuka Nairobi na ngikianjia kuruta wira ndarutaga wira wari wa marketing na ni twathiaga muno ukaigua wi Kakamega ukaigua wi Bungoma ukaigua wi Mombasa ukaigua wi kuria kungi kuria gugitumwo yes ni twikire star but now in the other kingdom tondu ndiakihonokete riu ogacagaca-ini icio pirika-ini icio ri njugaga gutire mundu utukagirirwo Nairobi aika onawe ungikora Nairobi na thaa kenda cia utuku no uri ona kamundu hau gagithie riu nani ngigicemania mundu tagitukirirwo aika na tugikigia ndugu apparently ari wa gwitu gicagi koguo introduction ndiari nene tondu ni andu aria makinyonete ngikura akirio mukuru hari nie kidogo na by the way twathomagira primary imwe no riu anga day 2 ndio kana ari 7 kana 6 na koguo koguo ti mundu wari my age mate which is okay and tugikiendana tugithio guo tukiendanaga na riu nie ngigwira moko-ini make tondu I am very green in Nairobi koguo riu ni ndona mundu wa gwitu gicagi ni ndona mundu uranyenda ni ndirenda kwendwo rona nie na riu hau ri tugigika uria andu agima mekaga na twagika uria andu agima mekaga ri andu agima matikaga waganu tabia mbaya matari agima tugika uria andu agima magikaga na hau ri ngikiria raisi ni njohete nda na ndakiria raisi ri ndarogire because I think he loved me na tondu ni tukwaria maundu maingi muno maria njikire na maria ngereire ri ni ndiri ha kumu rebuke na ndiri ha kumu condemn ona hanini ndi ha kuga atiriri moko-ini make ndagereire ruo which is normal ona atumia aingĩ mageragira riri in fact ona andu aingĩ mageragira ruo ri ona ta ithuĩ ri ugeragira ruo-ini
kwĩ mũndũ ũrĩa ũtrustĩte mũndũ ũrĩa wendete kana mũndũ wanakorwo akwendete exactly yes acio nĩ ahakuhĩ mũno rĩ acio nĩo maturagia ngoro mũno and therefore tũgĩgĩthiĩ na gĩkiuga tũgĩthiĩ kwao by the way na gĩkiuga nĩ niĩ mwene ndeto ĩno na gwitũ agĩkĩmenyeka koguo hatiarĩ na ũndũ wa ungumania no ndaracirie to njiguaga gĩkũyũ rĩ ndiũĩ mũno gĩkũyũ ndiũĩ cia tũrĩtarĩrio mũtumia caria mũgĩkũyũ atũtarĩrie wega no ndagagĩũke gũgĩtũruta kwĩ Jesũ ithuĩ tũrĩ kwĩ Jesũ ndagatũtware kwa ngomi kũu ndigũthiĩ niĩ tondũ Jesus is working for me koguo if he is working I don't need any other thing koguo tũkwenda mũndũ gũka gũtũtarĩria wega ndakahutie Jesũ areke tũikare na Jesũ witũ tondũ he is working in our lives and therefore nĩ ndagereire maũndũ maritũ mũno Kate na ndarĩkĩrio kairĩtu kanini ka mĩaka 24 no na kairĩtu ka mĩaka 24 nĩ hĩndĩ rĩu mĩthabibũ ĩgĩcanũkĩte and therefore what I did of course ũkĩrĩo na rĩrĩ meet my husband that pride ya gũgĩkorwo rĩu we nĩ woima cukuru nĩ woka Nairobi na Ngai nĩ agĩkũhe kĩpipo maũndũ magĩra kĩarĩ kĩ mũndũ kĩega we no ndiũĩ kũrĩa gĩkoragwo rĩu Ngai akĩgĩciria arĩa makoragwo nake no makĩonaga nĩ mwega we ndangĩhurũka ũhoro tondũ arĩ o muoyo Ngai amũrathime na mwĩke wega njugaga atĩrĩrĩ ona tũkĩgerera ihinda iritũ rĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ kawega kamwe number 1 nĩ akwendire no ndagĩkũhe irio na kana no gagĩkũhe kana ndagĩgĩtũma ũkĩigue wega to some extent nĩ waiguire wega ũgĩcoka rĩu ũgĩgĩtwo mami mũgĩtwo mami no kũrĩa maruo nĩmo marĩ maingĩ mekĩrwo ratiri-inĩ ruo kaingĩ one and therefore nĩ ngũririkana one incident ngĩmũ introduce kwĩ my friend itagũtinda ngĩmũgweta tondũ nĩ njũĩ nĩ aroragĩra channel yaku na nĩ akĩnyonaga hiyo na kũrĩa kũngĩ ndĩgĩkoragwo na channel-inĩ yakwa na ndamũ introduce rĩ mũirĩtu ũcio twarĩ ndũgũ mũno nake and one time oka gũcera gwitũ rĩ tũkĩmumagaria tũkĩmũkinyio gwake rĩu mũrata wakwa twamumagaria rĩ agĩkĩmenya gwake nĩ amenya gwake tondũ akĩrĩ mũrata wakwa nĩ tondũ mũthuri wakwa tũngĩũka gwaku kana mũthuri waku rĩ ndũĩ Ngai nĩ aratũhe athuri mũgĩũke gũcera gwakwa tondũ in Jesus holy name tũtigũtũra tũrathagĩrwo ona Ezekieli andũ oigire atĩrĩrĩ nĩ thimo irĩkũ ici ndĩraigua Isiraeli atĩ andũ maroiga atĩ maũndũ marĩa marathirwo matikũhanĩka Ngai we mwenyewe akiuga atĩrĩrĩ go and tell my people that my word will not delay anymore koguo any spirit of delay it is not our portion in Jesus mighty name it is the season of God manifesting himself in our lives thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ndigakĩriganĩrwo nĩ shoti kũhunjia ndĩrahunjia mũtumia ũyũ ahunjia nao rĩu mendago platform mitume nĩ twaragwo na gathĩna kau no Ngai akĩrĩ o mwega so now muthenya ũmwe agĩũka mũciĩ akĩrehwo nĩ taxi arehwo nĩ taxi rĩ akĩnjĩra aime akarĩhe mũndũ ũcio rĩu nĩ oka na nyama na indo iria agĩũkĩte nacio akĩnjĩra ndinarĩha mũndũ wa taxi reke nyume ngamũrĩhe kumbe aingĩra taxi ĩno atwarwo kwa my friend na agĩthiĩ akĩringaringa kwa my friend thaa 3 cia ũtukũ rĩu my friend no kana gũkĩaga gũkĩhingũra agĩkĩrwo nĩ mũthuri wa Joyce agĩkĩhingũra tondũ agĩciririe twĩ nake mwanake akiuga nĩkĩo ũrugĩte agĩkĩheo irio akĩrĩ kwa my friend ahiũkĩire mũrango Kate akĩhinga akĩmwĩra ũmũthĩ no nginyanagia ngome nawe my friend akĩmwĩra number 1 wĩ mũrata wakwa number 2 kaĩ mũndũ akĩrũgagĩrwo ta maithikiri kana lift ndũĩ lift mũndũ onaga ngari ũgeka ũũ ũgakĩingĩra ũtekũmenya kũrĩa ĩrathiĩ ũgakĩra ũrĩa wakũhe lift kũrĩa ĩrathiĩ makĩrehanĩra thĩna mũno nginya kũndũ mũirĩtu ũcio aigire mbu oiga mbu rĩ neighbors magĩũka endaga kũhũrwo no rĩ mũirĩtu ũyũ arĩ na a lot of wisdom tondũ nĩ erire neighbor atĩrĩ mũtikamũhũre nĩ mũthuri wa mũrata wakwa ngũgĩciria no ũrĩa hi mũndũ aterethaga agĩgĩũka very innocent na gũcoka nyũmba very innocent rĩu aumĩte kwenda kwĩhia na kwenda kũhũrwo ũyũ mũirĩtu nĩwe wamũgirĩrĩirie na ngacokeria Ngai ngatho tondũ wa mũirĩtu ũcio tondũ korwo nĩ arĩu rĩrĩ karũgano kangĩ ingĩaiguire ona no angĩahikire you see na ũndũ ũrĩa wangenirie mũno nĩ atĩrĩrĩ
ndetwika tempted kugweta ritwa ria muiritu ucio no ngai Ndukamugwete. ndikamugwete reke tumuhe ritwa hihi Ciro reke tumwite Ciro riu Ciro uyu ri no tirio ritwa riake Ciro uyu ni a njethire muno agikinjira oka ngithie gwake akinjira ndirenda gugwitira andu maigana na haha brot nigetha ndeto iria ndenda gukuheri makoro me aira agikinjira na ni mandeka mathabu ngiona ni okire na gicoka akiuma riu nie ndacoka githe ndukire no nginya njuri no wega wake nie ndahuraga na agikana na akiuga ni andu aria marenda gututigithukania no ngiuga Ciro ndari na ngoma ndireta Ciro ti ngoma ari nacio aca undu ucio gigithira twikarite ri mutumia ungi ninge my friend ri magiko ni matiganite na muthuriwe na ari murata wakwa koguo riri okire ri ni ithuĩ twamwikaga counseling ngwĩcia ndeto ĩno ndanjirie oro tene na in fact tũgĩthiĩ kũgĩra mũirĩtu mutumia ũyũ kwao nigetha macokanwo twarĩ ho na tũgĩtigĩrĩra nĩ twamakinyia only for this man na Ngai aromũrathima tondũ rĩu korwo nĩ tene nĩ ingĩrĩrĩte mũno akiaga guka mucii na ndio ndina nda ya mieri 7 akiaga guka mucii thikũ ta 3-4 ni ndiramenya kuria muthuri wakwa ri niguo ndakithire kumwetha ndathie kumwetha ngimukora hari ari na ari wira-ini handu hakiri na biashara ni ndamwonirie uguo Kate madarĩrire ndarĩrire nĩ wendo na ruo tondu riri ngucokia thutha hanini ni nguma gwakwa ngathie kwa mutumia murata wakwa ndakinya ngikora kana ka miaka 5 gakinjira auntie kwa nini wewe ukujangi huku na ule auntie aniko wa mashisho anararanga huku hai aniko wa mashisho araraga kuu ngimuria anararanga huku niwe twana ni very innocent hata juzi jana ule twana twaragia ni lini imagine auntie waliniangusha sababu sijui walikuwa wanalia kwa kitanda na ndina iguri ya mieri 7 ngeigua riri ngira mwathani riri ihuri nyitirire ngimuria amerara huku nari murata waku koguo ararara ini na ndaikara ndari wako nene in fact twaimagira stage imwe torio ngiumira stage ino oya athie na guku na kio athie na guku koguo muthuri wakwa kaga koimira haha handu hoke gwake ri agathie kwa mutumia ucio na by the way akirio mutumia mukuru wero ndikiwe njigua makiuga kigwa gicokagia murio gitina ndikiwe I have no idea no tikia mundu ni literally kigwa au atire handu ha prayaga ha mundu yes therefore riu ni uria ndekire ri ndoire maguru mutumia ucio athinjaga ndaguriti nari murata waku wagite kia mbere ona ateo ni muthuri ni ithuĩ twamugirire na ithuĩ niĩ ndĩ na mĩaka 24 twaikarire thĩ gucira wake yes na tuki make sure na in fact muthuri ũyũ warĩ wakwa rĩ totu wakwa rĩu niwe wanjĩraga warĩrie mutumia ũyũ nginya ĩtĩkĩre gucoka ti wega mũndũ gũte gwake no we nĩ arate gwake niĩ ndakorire mutumia ũcio wĩra-inĩ ngĩmwĩra nyina ng'ania nyumĩte gwaku na nderwo nĩ mũrũguo muthuri wakwa rĩ akomaga gwaku na ira nĩ mũragũithirie mwana mũragũithirie mwana mugika waganu na mwana aranjĩra atĩ nĩ mũrarũaga tondũ we nĩ ũrarĩraga ũngĩnjĩka ũguo atĩa mwathani na ndĩna ihu hĩndĩ ĩyo hehenganĩte o hehenganĩte o na ihu rĩa mĩeri 7 niĩ ndoima hau agĩkana akiuga nĩ maheni ngĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna nĩ maheni no mwana waku ngwĩciria ndangĩhena niĩ ngiuma ngĩgĩthiĩ gwetha muthuri niĩ rĩrĩa ndamuonire Kate ndarĩrire riu ararigwo nĩkĩ tondũ ndangĩciria nĩmenyete yes nĩ arũme matuaga nĩ ogi mũno na ti ogi matuaga nĩ ogi mũno niĩ ndarĩrire Kate I really cried I really wept ngĩũria mwathani what kind of a life is this and therefore agĩgĩtĩkĩra tũkĩinũka niĩ ndathire twakinya nyũmba ngĩmwĩra maũndũ nĩ merĩ you either tell me the truth or you tell me the truth ndiarĩ na option ĩngĩ ũnjĩre ma kana ũnjĩre ma tondu thire kwa nyina ang'ania mwana njĩra ona ira nĩ maramũgũithirie gĩtanda na we nĩwe ũrathiaga kũhumbĩra mwana gĩtĩ-inĩ ndeto icio ciothe nĩ njũĩ ndagĩkanire nĩ akĩnjĩrire ma na ikĩnja ndigũcokera ũhoro ũcio nĩ tondũ tũrĩkĩrĩ andũ atumia ngoro hũthũ na nĩ tũrakĩenda mĩciĩ rĩ na werirwo mũciĩ nĩ gũkirĩrĩria rĩ na mũtumia nĩ gũtumĩria rĩ ngĩgĩtumĩria ndeto irĩkũ na agetua nyakie Ngai ta wiki 2
wiki igiri ari muthuri mwega muno na tugigithama kuria twagikaraga riu ningi kuria twathire ni reke ngwire ngai akiri o mwega kitu witu tondu maundu maria ndagereire hari muthuri ucio ri ni ndingienda mwana wa mundu akagerera maundu ta mau ndingienda na murata wakwa akagerera maundu ta mau na onake akorwo ni ahikanirie ndakanagererie mutumia uria ahikirie kana aria tondu njigua ni akihikitie severo uria ngai agatuma marikie nake muturire uyu wa thino wa muhuro ari wari ndakana mugererie ihinda ta riu tugigeikara kiti na nie o hindi yo ndina ndari riu ndanikinyire mieri 8 okaga thaa 8 cia tuku akagirwo ni ahikia ba Ngai na ndikarire tondu ndahonire no wenda kurira no wega gutire thina no ngienda kurira akagirwo the healing process ire yes by the way it takes it's a lifetime process it's a lifetime yes we kundu kumongithio ona oigwe you getting emotional tondu wa mbere there was an attachment yes na mundu uyu so ndugiritio na waigwa ni ukurira gutiri mundu ngikugiria kurira aposto ni mariraga yes no ri mutumia ni andu acio meragwo nduka ni tori arume meragwo ati wi wakahi wi umia atire kwe umia you have the emotional part of you exactly na indiria we thiini wa mundu uyu emotional ni witikiritie kurira you express your emotions exactly. It is an expression of communication. Very true. Yes. Na riu agakigiragwo mucii muthenya umwe ri itakariganirwo ri ngikigia mwana na ndagia mwana ri number 1 oho ongituikaga emotional ri nie ndahuraga ndatoimaga irio na nda kiria ekaga ri ari so absent. He was not available. Tondu gwakinya Friday athiaga agoka Monday morning agakihariria agithie wira. Now you can imagine wena kana kanini Kate ne watigwo nyumba wika onako gukiri na irio nduite ona gwito ni ndariaga nduye ona gwito no ndagikaraga wega ngire tutiagicemanirie ngiria and therefore ni gwakinyaga Friday ngamwira atiriri have a nice weekend nigucokeria ngai ngatho ni tondu wa kamwana kamwe kari kanini muno na not my age okiria kinjira atiriri nyina alo idide no ndenda gukwira gikerigwo kamwana gaka kena miaka 20 riu nie ni thire 25 niki karanjira akinja ndirenda atiriri o assume nduri muhiku you are married but assume oka sawa agaguka sawa athieja sawa agaguthieja no sawa ndirenda we ngoro yaku itikire na ndikaine rwimbo ruria njugaga atwiragwo nyamukire maria maroka memoru kana memega itikira ati mundu uyu waku ti mundu mwega ni mundu muhahami ni mundu wendete atumia ni mundu mwendi muno maundu macio mothe tondu megi kabuini kia muthuri una niwe waku for now gwitikire wire ngai akuhe gikoro kinene arara njari o kanisa wa agaguka ri na mwana kicio ni andeithirie that is when I started healing na riu ucio na ti horo macio athuri aingi ni meka maundu maingi hiko nyingi ni igeragira maundu maritu muno and therefore ni nguririkana muthenya umwe niwe muthara wakwa wa mbere Kate mushara wakwa wa mbere uria riu ndathukumirio guo ndi a married woman ndokire naguo na bahasha ngimunengere ni ndiahutirio na ndururu na ndamunengere thikiriria ndaraire ndamuheire nginya ndaririkana yari bahasha ya brown ndamuhurire tigiti wa mune ndamuhurire thimu ngimwira atiriri tumeripwa wena excitement ende twariho ndakwira ndamukorire mucii uyu imire wira tene ngimwira tukingira bedroom ngimwira riu ri ni mucagua mushara wakwa uguria ndarihwo mushara wa mbere ni tugukimenya uria tugwika aumire na tari slippers na mushara wi muhuko wa thutha ndacokire oh no ndacokire na the following day ni ndagithiaga wira koguo ndatigiria tokite and therefore muthenya uyu ngiagiuka muriu muno ayoka konuma riu icio ni mbeca cia nako ungitinda ukinyinira kaitaracinyuire na maraya makwa ni wona mundu kunyita ruhiaga guthecanga ngoro ngikimwira ni sawa sawa kaundu kau ni kandurire muno tondu nda expectaga atiriri hihi no kwangia njirire uthii ugure gakuo kega
gura karatu ga guthiaga wira thio thondekwo njuiri thie wikio. At least I expected him to be a husband and to be a man in that home, but now nie ndiarithio. Oye na tika bange kire shopping na cia ona ndari anjirire anyuire kwanza okire na bahasha theri. Anyonirie bahasha akejo koronaga mucara ucio waku ta wi munene atia ngikimwira urari munene tondu nie ndiraurutire wira thikũ 30 urari munene hari nie na niguo mucara wakwa wa mbere kuma twakikarania nawe. Ni sawa sawa tugikianjia mathina hau. Niguririkana muthenya umwe ri ngiandika kairetu kari kanini. Kairetu kau ndakandika ri agioka Monday morning otoria kimenyerete akira kairetu kau kamuhurire nguo. Riu ni house girl. Kiritu gaka koimite gicagi atiwe kuhura bathi. Kumbe endaga tondu twahuragira bathi haria kona-ini ri endaga karip. Na no ni oya turagia muoyo. No ni oyo Ngai aturagia muoyo. Ateru ndiretwo ndagitari ngetwo apostle. What? Yes. Endaga gukarip. Riu nako kairetu Ngai agikahe wisdom. Na hindi yo ri ni ahingite murango. Koguo riu kairetu ka hioranirie metha ya iria twahuragira nguo. Oya akihingicikwo ni metha kairetu gagitengera gakioya cabi na gakiuma koigite mbu. Riu andu othe koti iria twaikaraga umoja ri makiuma nja. Kairetu gakiuma koigite mbu kanyitagirwo bara ni atumia. Niki gagikiheane ohoro. Riu ni atigirwo mwana na ni atigwo nyumba na ni arenda guthie wira. Egwika atia? Oimire na mwana agitwara kwa mutumia murata wakwa. Agithia kimwira ikara na mwana uyu we muiretu ni orai tondu ucio maikaraga koti ingi matiamenyire uria koti ino itu yathie. Nie akihurira thimu arume anga matire thoni. Ona nduroiga arathimu no ni arathimu tu. Athie na kou. Ta imagine akahurira thimu akanjira ri ni endete githeri muno. No imagine akihurira thimu kindu thaa 5 akanjana oimira wira ri uthiuhagire gatheri umuthi ndiraigua kuria githeri. Riu na hinya wa kwagana. Riu ni ndagarire stadium, City Stadium ngiguraga bebe, ngiguraga miji. Actually ni endete gatheri kariri ka ndengũ. Endete gatheri ka ndengũ. Bebe cia hĩa ri ugacoka ugatherukia ndengũ ri ucoke utherukanirie hamwe ri ucoke ucikimena twaru na irigu rimwe ri. Ni endete gatheri kau muno. Riu ni ndakiumirire ta nyakiega wa githunguri. Mutumia ngatha agakirugire muthuri. Nie ngikinya koti itu ri ndirakwira ndirona atumia mahuranagira thimu amekuja ndakoririe atumia ta 20 nja. Riu ngirora ngikinya gwakwa ri gutire mundu uranjariria ngikora nguo gutire nja iria ikihuragwo. Riu ngiuria atiriri muiretu agithire kuna mwana na no hindi ona ndungiamba kuria muiretu uragia mwaneko. Nie ngiingira mutumia umwe niwe wanjitiria akinjira riu ri tuiguire muiretu waku akiuga mbu na ora ngwiciria thire kwa mutumia murata waku uria wana hakianda. Gutiramenyeka kuria muiretu ari mwana ndaramenyeka kuria ari. Riu ni urona koti ngima estate ni mwana urethwo ni muiretu urethwo tondu nyina ni agiuka. Nie ngithie kwa mutumia ucio ngikora kairetu gakwa kanyona gakihimbiria magakiuga mbu na twikwe nioka gakiuga mbu ngimuria niki akinjira hapana hasha mwana uria akianjia kuma ngoro ngirigwo riu mari ni mwana wakwa gikuire na ndagakue thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ature miaka mingi na miaka ya kirathimo ngirigwo riu ri niki guthire tondu I am in darkness gutire mundu ndakunengere ohoro. Let me tell you what happened. Ngairetu gagicoba rap gakinjira uria gugithire. Nie reke ngwire ngigwa ta nguguruka Kate. Ngianjia kuigua ni nguthie bata munini. I know. Ngiagwa kuigua ngoro ni hurire ngimuria mwaneko akinjira tuiguire mwana ri nake mutumia uyu guku gathire kwihitha ri ni okire na gwakwa agigituiria kimenya kuria mwana atwarirwo no ndangikimugira akinjira mwana atwarirwo kuna nie ri ngigithie kuria mwana agitwarirwo ni ndona kana gakwa mari kaireke ndirema kai reke ndirema muiretu ngimwira riu ri tugwika atia ni no nguikara nawe tondu tugwika atia akinjira tugwikara nawe on one condition urikoragwo nyumba iyo ekuo atari kuo ndakaingira kuu utari kuo ndakaingira ndamutunyire cabi ugugika atia ndamutunyire cabi
tondu muiretu ni we ni urathie wira kitwitu na muiretu uyu ni arenda wira onake ni mufataru ni mbia tondu ndakiumite kundu kwega you see no natiga kundu kwega no ngiko umite kundu kwega mundu na ni araruta wira wega ndakiri na thina wa wira na ni kairetu gatoyo na nyondo citioimite oh Jesus ona citioimite ni tuiretu tutu tunaivu twa miaka ona gatia kinyetie 17 years tondu hindi yo ithuĩ nĩ twakiandĩkaga ona kairĩtu ka mĩaka 15 mũkarerana na ũgakarera ũgagĩkarera hamwe na ciana ciaku rĩu rĩ ũyũ ndamwĩtirie Zabi tondu rĩu mũirĩtu oiga atĩrĩrĩ okorwo nĩ kwenda njikare gũkũ rĩ ũyũ niĩ ndakanoke gũkũ ndĩkuo nake arĩ mũgĩ gwakĩrĩ ona Zabi ingĩ rĩu niĩ ngĩthiĩ wĩra nĩ ũra imagine ndamũruta tondu niĩ ndarutaga wĩra kũnene industry area rĩ taumaga thinacara nawe wagĩrĩirwo kuma thaa ĩmwe tondu muiretu uyu ri ndaritikira riu twaumaga imagine muiretu twaumaga agatiga hinga gate agatiga ni ta njera agatiga hinga gate riu anjiraga unjukirie tene ndige ndahura nguo nigetha nie ndehingira nyumba ndiriuma riu muiretu ta mieri iri aturaga nyumba guthie kumuria kiria gatumire akioguo ri hau ni hwendaga kuhurira akinjira icio ni ngoma cianyu kuu ni kunjigirira muiretu ni eguthie ngimwira ndego githie aca ndacokire kuria raisi muiretu uria wothe ndarehage kuu ri ni makomaga nake no na nguria raisi niki kenguhe another episode athuri tamenya teaga ihiko cianyu tondu makihiko kiumanite kwi Ngai ni wega gutea kihiko episode ingiri ngireherwo muiretu ungi riu gaka ni gagikura ni kaiga ni geguthie na gagithie ngireherwo muiretu ungi nie muthenya omwe kitire Ngai wa muoyo ngeigua muthuri ni auma gugithie bata auma guthie bata ri bata no ngano ngithie ndeka thate asa ngeigua icio ni 10 kae muthuri wakwa arakiharwo icio ni 20 nie ndaumire ta kanyau hindi yo ri umenye he kiundu kiraga mundu ndanjire kuigua ngoro yakwa ikihura tu nie ngiuma ndauma ngimorora riko ngiona riko thitima ci off koguo ndangikorwo nduma-ini bavu gutikire mundu ndiraigua mai magiitika ndari kioro nie riria ndathire kuhingura murango wa kuria muiretu akomaga ri mighty and everlasting Father ndakorire muthuri ucio eiguru ria muiretu wa wira gikoini ni ndaturirwo muno ndukumuringana kiria wona undu uria fani ndageire shock na tondu ni ndongithagia ri iria rikihiuka nyondo ciakwa ikihiukia no cio no ndimugwete tagwo wa Njiko tondu guo niguo ekire ucio tagwo wa Njiko ni ndamwiroreire uguo riu ni uramenya riu ni urona akihariria gwikira nguo ciake cia thiini wa Njiko nake haha matire nguo oh God riu onjire atiriri mbica teo mutumia waku onete ri niwe kwi mundu wiragwo muthuri waku ni mumaraya kwi mundu wiragwo muthuri waku ni oimaga nja no uyu nie ni Ngai atumire menye ni ndamuroririe uguo kiti ndiaririre tondu ndaiguire ruo rwe beyond maithori umuthi no njugi uhoro ucio hindire no ruo ruria ndaiguire rwari beyond kurira yes tondu kaba wirwo atiriri muthuri waku ni makoma na apostle no tio makore ukaiguaga riri ukaiguaga you are in suspense no gwiciria ureciria tu nduri sure no riu ni wa makorerera giko-ini na hau ndurakibatara munabii kai akurathire nie reke ngwire iria ngihiukia iria mwana geria kuongari ngianjia kuigua ruo mikiha tondu iria ni riathirire mwana aragucia kindu hatari let me tell you ngithie thibitari ino ndathire through counseling sessions tondu ndagitari ndamutariria njirire have you wina undu urakugia kana ni uthite ina shock riu ngikiona ni ngukiuga akinjira that is the cause ngigithie agikinyandikira kinya dawa by the way akinyandikira kinya irio iria nguria nigetha riu hormones tondu riu ngwiciria hormones ciatuikire imbalance o rimwe nigetha igicokanirire that is episode number 2 oh God that is episode kwena episode ingi nyingi
ma athuri tigai kugerageria atumia anyu karugano nikio marihaga marihaga ukona mundu ucio na miaka-ini yake riu ona atuika setondu ndarenda kwagana ringi riu sawa kiundu kiria kire haria rita ria mbere gikarurumuka gikamukora ningi akagia mutumia mwaganu nake akagererio o kaundu kau agereirio ri ungi tondu gutire undu wikaga mundu agika maundu maria areka ria gekaga na kio tondu ihinda ria kugetha ni riukaga ihinda ria kugetha ni riukaga and therefore episode number 3 kai twatigie game riu the worst ndaheana eno oi nie muthenya umwe akaumira wira na niguo ni muthuri mwega muno eguka na irio muthuri ucio guka na nyama oke na nguku oke na mboga oke na nyanya no ukuria wika na riu ri ona ndungihota kuria tondu urathie kuruma nguku uguo ukaririkana bica ya Wanjiku enjaga ukaririkana bica yake enjaga and therefore uria ndekire agikiuguyuka kiuma wira agicoka agikiuma gugithie kunyua riu maguthie kunyua ketire okire utuku nie ndakire toro koguo nie ndokire ngimuigua riko na ndigitindanire ngikoma no ngicoka ngigua atiriri ngititu ni aringithio ringi ne nyumba koguo riu riko tondu riko riari na handu na hau uguo ri ngiuma kahora ngiakia thitima ya nja ngiona hena mutumia munene gugukira oigana keti ta maita mana ni thaa cigana riu ndio ni thaa thita na nuthu uguo irorete thaa mugwanja nie ngikiuga githiti gwakwa na rekoti ni itu kwina mawoshi mani ndureke nyume nie ngithie ucio naketagwo masi ngithie ngimwira yes nie ndarora size ya mutumia uyu ngimenya ndaruta bara ni nguragwo Goliath ndekunina akija nimekujia kibeti yangu ngemuria kinau bwana yako nimekujia kibeti yangu ngemuria kinau bwana yako niere ngemwira gwika uguo kibeti tondu ni agioka nakio korwo ni okari ni tuingire nyumba heo kibe ni siwezi ingia nitaingiaje kwa bibi ngemwira aca kama umekuja kwa bibi hata kuingia utaingia tondu gukireherwo kibeti no havara hatire and therefore ngimuhenereria ngiko different kidogo riu uyu ndaramenya eriko na macohi make ona ndanamenya ni ndoima masi agigitikira tuingire nie ndahingura murango gwe ririo onire masi uguo na maitho make njohi ire yothe anyuite igicuka tha reke riu mathogothane ni ria iragwo ni huranwo na ndigatigano kemanjie bara ni konyorano reke konyorano nie ndi hau hede mwana wakwa ni ongerire na kwari kamwana kangi gaikaraga gwakwa hede ithu ni tukirire ithuothe mase ungiko watia ungiuka gwakwa atia ungiuka gwakwa atia na mamenyo kwina mutumia akimwira ugikua kibeti ndukumenyaga urarehera mutumia iko kurehage kwa mumaraya ithe ndukurehage gwaku he kindu kiene ndagira ithe ndiagira kibeti giakwa ndunengere kibeti ithie maneanire ku ibeti tunyaneirwo irabu-ini na ibeti tunyaneirwo anga hihi kuria megugikaga mitugo iria megwikaga ngugiciria ndiui karugano karia kariho ka ibeti ndiui itoi kana mase ni gukiraga kiregire na ni akinyuire njohi na gurirwo nyama na akiheo mbia hihi mase akirega akiguthwo kibeti I don't know kau no karugano gakwa ndira create tondu mundu ni eciragia riu ri muthuri uyu makigiana nie ngikietha kibeti giti of course gitikire kwa bedroom gitikire riko kumbe aingirire bedroom ya muiretu oya mattress iguru ahitha kibeti hau riu ni mukigumure arafima korwo mari akigu kibe ungiukiria mattress uige kibeti ri itangigicoka haria ngigicoka no ikwambatira riu ni ndona kindu kiambateire ngithie kurora ri giki kibeti kuhingura ndakorire kondomu ta 100 hau ndakorire kibeti kiria kina kondomu ta 50 kana 100 koguo riu number 1 ngai no atuma amenye the kind of a woman ukwendaga gukomwo nake yes nie na nie ri ndokida cioire ciothe ndahindia hingire kibeti ndokire ngicioya ciothe uguo riu nyitite kibeti na kondomu ciake ngioka ona ndikuhe masi
atakire ni ngomutunyite ngioka ngemwira ndugikio munengere leke ngwire riria baciairwo kibeti atitimurirwe o nyumba masi uyu witikie nake ari wanaruo nari mwanake o waikaraga gwakwa ri akiuma nigetha muhingurire gate no igwa ni thaa thita na nuthu irorete mugwanja mwanake nake okire 10 koguo muthuri agaguki kamariekaga ri ici kondo mwanake wekire ati mwanake niwe wathi giterengei-ini kia mutegi riu mwanake the snare of the enemy. I am telling you. Oh Jesus. Riu mwanake ngikira ngioria atiriri nigetha oke na kibetiri no nginya korwo ni akomagwo nake hau mbere onake ni mwanake wi gwakwa ni akoma na mutumia uyu spirit ino ni ambia gutambanirio ni anjia gutambanirio riu now you can imagine ati uri urakoma na boss yaku ni we urakoma nake you can imagine ni ohoro cio no warehire thina muno na ngeigua ruo runene muno na ngetua na matua makwa guku ndikenjerwo mbue ngiuga nie guku apana hakiri ciakwa ikianjia gwi tune I am single. Yes, koguo single meeting no nginya ngoka. By the way, we have a very good single meeting. Yes. Twina single mothers. We don't call them single mothers nowadays. Turameta able mothers. Able mothers. Tondu mutumia ucio ni able kurera ciana ciake, kwe ciana ciake discipline. Yes. Able mothers. Twina dineo by the way on 11th of February. 11th of February. 11th of February hari ya Bruce Springs. Na ni oi. Ni igwa ni urarehe kinya aya. Hena ginya single fathers. Widowers. Yes, we want to mingle. You never know. You never know what will happen. Njira nyingi cia kurigita andu ake. So on 11th mark that date. Toko kwi mundu koima kuwe murigite. It is true. Yes. You never know. Na Ngai akurathime ni gutu consider. By the way, single mothers tukoragwo tu a threat. Yes. Kuri married. Koja ni tuli ariria horo wacio. Na no urimu tondu riri. Tari no ngithie kanitha-ini nio majority. Ungithie aria masapotaga ministry. Nio masapotaga ministry. Nio mahoyagira kanitha. Nio mahoyagira hunjia. They are the greatest intercessors. Wacaria discipline nginya gwi ciana. Ciana ciao ikoragwo na discipline nene muno. Koguo atumia acio ni maheo giteo kiria kimagiriire. Ni maheo giteo kiria kimagiriire. Mutige kuonaga mutumia utari na muthuri ati wamwona na muthuri guo kanjia gwiciria uria akigutunya. Aragutunya ugika atia? Njira mutumia muhiku atiriri. Atigire nie agitiga Kate Jijo agitiga Jerry agitiga Wangari agitiga uri onge ona kiu kinoni nya kiu gitungu imagine agikuhikia we na goko we 1GB na no ko we 1GB kotangiikarira gite giaku ta mutumia muhiku. Exactly. Yes, nduhoera muthuri waku ona riri do whatever it takes. Yes. Nigetha ona kihiko giki kingigwa ni ukuga atiriri I did my best. Best. Very true. And therefore riu nakio kiu gikirehe thina muingi muno tondu riu namenya riu ndirathio ngigitaraga riu the worst tondu njo twa kwi gutiriha hau niho ugukindeithia maithori onawe tondu ndarora ri ngiona muthuri uyu ni ari njuraga na ndekunjuraga na kuhura kana kunyuma irio na stress na murimo na murimo muthuri uyu ni arithia rogote mirimo andehere na mbere ya rogote reke akarogote wika na ni ndimuhoyagira nake madakana rogote murimo Ngai aromuiguira ni nditeaga mahoya aya macio ni gote atiriri mutungatiri rihia ria sex ritagwo atiriri a predetermined sin. Yes, tondu ni gubanga predetermined. Yes. Tari ungeo date muthie mukaga ni handu ri ni wethamba wokira wethamba wekira nguo werora wekira makeup so you are preparing yourself okehie uthio gagana hothe ri Ngai kana roho wa Ngai ni angikwaririe thamiri yaku ngoro imwe ni angikwaririe agakura tiga guthie ugathie mugacemania ringi wathie tauni kwi ngari urithi woe kana ngari yaku ukihure mwaki uthie woe uthie muikare thi munyue gacai mwaranirie murorane rihia riu murike gakinyira kurika ri Ngai ni akumuhete opportunity nene ya kurirega koguo nie ndigute mahoya ona nie riu ndigocoka gukimate ngikondire na andu angi ingihota kuhoya ri
kaba gukihoera Raila ate kuhoera kaba kuhoera Raila kende muhoere wale wa mwena ucio ega tutigane na ndeto iyo ndari wa wabici ku no riri nie ndigute mahoya na we wira waku no kubanga mehia urabangira mehia ri ni atiriri no agi no urware there are a lot of sexually transmitted diseases na no amenya wina nginya mutumia kiu wagira na kuu no kio wina kio nyumba ndakwira you get njoke gutuikete riu we ni guguteithia murigo waku wa guthie kwihia nie ndihingage na ngaga kuria nigetha nguthaithanire nie ndigute mahoya mutungatiri waiga mundu agethe kiria arahanda ni agethe kiria handaga na taru kwanja thaa icigo na gutire na thoko kura twikire Nairobi kwina super gonorrhea Jesus Christ super na ndiretikira ndawa it is resistant ngai ndiretikira ndawa koguo mundu athie kwigirira ri ni haku no nie ndukandehere exactly ndukandehere ni ngukuhoera mahoya moru muno na ni gukuona gikuo gitari kiega ti wega mundu enda guthini athie wika riu undu uria wari wa magegania muno ri Muthuri uyu ni angereirie kaundu kari karitu muno na ngikiona riu ri this marriage hatire na kihiko ngianjia gutuni mind ciakwa ni ndire muthuri no ni ndi mwana ngianjia kwi focus nani tondu hindi iria muthuri waku akomanja na wamenya arakoma nau esteem yaku ithiaga zero exactly ithia zero ukenyarara ukeaga ukemena and that is where nginya andu aingi matuika very suicidal you see akora ni no nguire ngianjia kwi umba ringi I started recreating myself. Oh God. I started recreating myself because the pain was so much. Na riu haria tukirorete niho riu kirere cha mambo. Tondu egiko ekire no ngai ungimuohera. No ngai. Otoguo reiga ndugute mahoya. Tondu twakimenana twagitigana ni twagifainali ni twagitiganire na undu uria wa magegania twatigana kindunya mwana. Mieri ina. Nende gutunywo mwana nie na nie ngimwira atiriri kindu itegwika ni kugianira mwana uyu ni weithe na nie ni nyina kuri kuigua gutwara muruguo ri twara we twara kiri muruguo yes ni muruguo we twara no nie utigane nani mwana ri nganga akiinukio gicagi kwi nyina riu athiaga oro weekend ringi agatiriria uguo no athie ni erire nyina atiriri na nyina wa mwana uyu angigoka guku kuona mwana ndakanagirio tondu ucio ni we nyina no riu mwana aratwarwo gicagi nigetha ahote kwagana tondu riu ri ona no njira ya gugucokia riu we nigetha ndugathie riu nie na nie ni ndagituite matua makwa riu muthenya umwe ri nie ni ndabangire guthie kuiya mwana kendige kuga kuiya kugira mwana koguo nie ndabangire ngithio uria ndagithiaga Sunday ndiakire muhonoku nie by then nie kwanja irio ndari wa karewa ndigu kwanja ndamenyu kwanja riu stress uranina na ndamenyuaga iria ngana nie nigetha riri uriganirwo ni maundu maya na ngiikara ihinda inene muno thuiri arume na ngwirio ni andoigaga no ndoigaga no tiguo njugaga ndoigaga men and dogs arume ni ngui hatire mundurume mundu no riu ri tumahananagia na ngui niki tondu ngui ni ikoragwo na roho wa waganu tondu hindi iria kwina muigoto ri ni nyometa muigoto kana mutwe ucio ni mutu hindi no ngui irenda kugia muruke no iku ngui ciothe ciumaga ngongo iria na itietagwo wata ukora ngui tu niguo cieta kasitagwo atia ngai kit kasitagwo atia muruki uyu niguo witaga ngui icio ciothe niguo witaga ngui icio ciothe na atietagwo na ciukite ni undu wa muhiki uyu omwe imunyarire ngai ndugure ngui iyo matamenya ngui ni kabatara nayo kuiguirwo tha wata ukora ngui twendi iguire tha ciothe maingi ni aingi reke ngwire riu koguo ri ni ngibanga ngithie ngikigira mwana botige gutheka ndatheka ni kuga atiriri ngai ndugure ngui iyo ni iguirwo tho nayo riu ri nie ngigithie ngikibanga na kumbe nake ari gicagi that day ndathiite kugira mwana no riu ni athire gukinyua akirwo mundu ena tubeca twake na ari na a lot of arrogance na a lot of pride ya gukorwo ena tubeca na gwikorwo hii ni agithomete gukira andu aria angi ndukiguire gicagi witu gutia thomagwo so bringing people down is okay with him ni ingagira kirabu guo kamora athini aya kai mugutura muhoyaga njohi kinyari
Okay. Yes, ona rimwe kwi ndi endaga kuhurwo. Mundu umwe niwe wamenyire ni muthuri wakwa. Akiuga ehe mutikahurire Joyce muthuri. Rekei tumuingate kirabu athie. You see? Na nie ngikibanga ngithie ngibanga mwana wakwa na ngigicoka Nairobi. Na mwana. Ndacoka Nairobi kwari Sunday. Monday ino thimu. Mwana hana atia. Ngikimwira mwana ti muru. Akibangithio ni aratake ni muito ni ari aratake aito take miito ithiaga hamwe njangiri ithiaga hamwe na nicio ikabanaga riu ri magikibanga makibanga uria meguka riu kugira mwana no akirwo atiriri tugwika uguo tumubangire kaundu atekumenya ni ndahuriirwo thimu ngirwo ehe weekend ri Saturday ni ndenda kugurira mwana kiratu koguo ria ngwika ri uhoe rutha hoye uroda unjire kuria muraikara ndio ndaikaraga cie ninguka kugira mwana ni ndathie wabici ri I shared with one of my bosses akenjira wewe mukigu aya number 1 urenda kumenya gwaku number 2 mundu ndari na mibango miega kabi atangi gutwara gwake tondu ni mwatiganire kuria ikaraga ri kaikaraga ku yes amucemanio in a public place yes koguo riu nie ndaheirwo rutha ngithie nginya gacie ngigira mwana ngithie wabici gwake ri ndathire na mwana andorithia kirigwo egwika atia tondu riu ni gwatura akagwirwo ria gwekire ethire ngari ya muratawe tugitwarwo na guku Zimmerman ni ria rita ria mbere ria guthie Zimmerman tugitwarwo na kuu na mwana wakwa tukiuma ngari ri akija utindokio ya bagi makihinga ngari bagi yakwa ni hingiririe magithie kunywa nokaga thaa ici cio tuku mwana twinake thiini wa ngari kana nja wa nja wa ngari riu njirigwo ndikarute bagi te ikare ngari-ini twatwarwo kwa muthuri uyu nari na mutumia no mutumia wake ndari ku no ciana ciake ciari ku koguo mwana wakwa ndeukiona andu a guthaka riu kumbe kari kamubango tondu ndiriki inukio nie twaikaraga gacie ne twathiururuka gacie utuko mugima ndegete anjikirie ngundi ngitemwo haha ni tha uria twikarite nake hau thutha niwe wanyitire guoko koguo nie ndakinyeirwo ni tha no mathaa marume ni manene macuma tugicoka tauni ngirumwo ngitagwo ciugo iria nene ngimwira ni sawa sawa nie tukiuma na mwana wakwa riu ni bitterness ri nigetha riu njuke haria riu ukundeithia kurira ri aumire o Nairobi agithie gicagi maragwa agikora mami aturite mutumia wa Thoko anyua njohi ciake ithatu ri okire hau Thoko akerugama mbere ya mami na atumia akihingura muvuto ndendi akwira ni ukundeithia kuga mbuka na kurira akihingura muvuto Thoko ni thaa cigana kithaa gia thinacara hwaini githaa gia thinacara na tiriri andu maingagira ni ria Thoko iriaga akinyita mwiri ucio wake akianjia kwira mami mwariguo ndagacemania Dickson munene ndamuiguire gitwaga John Kamande John Kamande aranjirire tago Kamande agikimwira Kamande ndagacera kwa mwariguo ringi na arahuthira ciugo iria original cia Gikuyu agicoka akiuma hau agithugumira mami uguo riu ekaga oruragia Kamande Thoko oruragia Kamande Thoko twenda kwira hau ukundeithia mbu undeithie Kamande ri reke tuke tukahora mutugati tucoke kahora gikio gatigithima kienje we athie Thoko akora mami hari endagiria mena atumia ari angi no menye ni gathaka hwaini karia Thoko riu ina andu othe Thoko ni gomanitwo ithaa ria thinacara niho mundu agirie gitunguru niho yagirie uyu ni umirire wira ki okiri akimwira mwari gwe ndarakiumire gwakwa kihingura muvuto atumia Thoko maikarite hau Kamande akimwira mwari gwe ndakahutania na Kamande ringi tene wake ni ona thina ni agia ngaragu akiriganirwo towe wika wi Kamande Nura ndiroria atiriri kandarahurwo ni andu Thoko ni kuruta Kamande ni kumaka andu mamakire no he undu mundu angika wone tari mundu wa ngoma
nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgũthwo nginya kamande kau gacoke kũrĩa gaikaraga. Kũrĩa gaikaraga. Kau kamande kagĩrĩirwo nĩ kũgũthwo nginya na marigũ na makondobia. Na waru. Mbembe. Na mboga. Rĩu rĩ athugumaga ũũ. Kĩmwĩraga. Anyitĩte. Akĩmwĩraga nĩ ũrona. Ũyũ arawĩta okorwo etagwo Kate akamwĩta Kate, okorwo nĩ apostle aramwĩta mtume. Njoki. Nona kamande gaka. Kamande gaka. Gatikarĩo gwaku nĩ mwarĩguo no nginya athĩne. Mwarĩguo nĩ ona. Nĩ agĩa ng'aragu. Nginya rĩrĩa ngũtũra muoyo. Ĩni. Ndakona kamande. Tene wake. One. Reke kĩanjie gũthongoma na Kate. Thoko. Mami ona nĩ kũrorire thoko. Wĩ ũngĩona ũguo ngĩka atĩa? Wĩ mũciari. No menye no korwo nginya nĩ kĩmande ona ti kamande. Kĩmande. We ndarĩ mũru we. We ndangĩmenwo mũno. Korwo rĩu itua rĩarĩ rĩu. Koguo nĩ kĩmande gĩ thoko. Koguo itua rĩngĩtuo kũringana na mwena ũcio. Majaji mangĩkorwo me mwena ũcio rĩ. Kĩmande rĩu nĩkĩo kĩrorũria thoko. Mũthuri ũcio ndarĩ hakiri. Ndarĩ hakiri. Ndarĩ. What? Mami nĩ kũrorire. Akĩrĩraga. Cira twarwo gwa cibũ. Tondũ rĩu no atumia thoko nĩ maiga endaga kũhũrwo. Kabange mwagiriria hũrwo nĩkĩ rĩu? Rĩu ona ndũngĩmenya tondũ niĩ ndiakĩrĩ ho. Rĩu mami ahũrĩire thimũ akĩrĩraga. Akĩnjĩraga ũrĩa arekirwo. Akĩnjĩra nĩ athiĩ gwa cibũ. Niĩ ndaria na atumia arĩa bakĩrĩ arika rĩakwa na akũrakũrũ rĩ makĩnjĩra koguo thaitha mamu wanyu mũtigathiĩ gwa cibũ. Ndeto ĩyo reke tũmĩtigĩre Ngai. Ndeto ĩyo ona cibũ ndangĩhota kũmĩciria. Kiuga ona kĩrĩ kĩrumi. Kĩu nĩ kĩrumi. Ona kabange ngĩrĩ airĩtu atumia arika rĩakwa arathire kuonia. Ene weketi he episode ĩngĩ ndariganĩrwo mũthuri ũcio nĩ athiaga agĩũka mandĩkĩra oko aroka atarĩ thuru arĩa thĩinĩ. Mũndũ roimĩte nyũmba nayo. Yatigwo kũ? Nĩ mekaga ũguo? Aingĩ rĩu arĩa matakĩrĩ na ciongo njega. Tondũ nĩ ndirikanaga niĩ hĩndĩ my ex hĩndĩ athiĩte kwa mũndũ. Niĩ ndiũĩ kana akomire na mũtumia ũcio na period. Rĩu agĩcoka rĩ, nguo yake ya thĩinĩ ĩna period. Reke ahũre. Reke ahũre. Akĩnjĩra we kwanja niwe nguo ĩno ya thĩinĩ nĩ yaku, niwe gwĩkĩrĩte wanengera. No kwa mwathani. Nona andũ a Ngai. Atumia nĩ kwaria mataragia. Mangĩheo tu an open forum ya maũndũ marĩa manekwo nĩ arũme. Ndakwĩra woi. Na again ona arũme mangĩheo forum ya maũndũ marĩa manekwo nĩ atumia. Nĩ maritũ. Nĩkĩo bũrũri ũyũ ũkoragwo na ndwari. Ndwari cia meciria. Wakira ũguo tarĩ kĩũndũ ta kĩu ũngĩkira wĩcirie. Ithe wa mwana waku thoko he maitũguo. One. Arutĩte mwĩrĩ wake ũguo nja nĩguo aratica naguo. Mathainĩ rũ. Na nĩwe ithe wa mwana waku. Nĩ arumithia nginya mwana waku. Tiga Ngai aiguire tha. Oh God. Tiga Ngai aiguire tha Kate. Tiga Ngai atũiguĩrĩire tha rĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ imwe na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ. Tũgĩthomithio tarĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ mahoya fasting and prayers. Nĩ tũthomithagio atĩrĩrĩ. You break the faulty foundations. Exactly. Tondũ rĩu rĩ foundation ĩyo akarĩ akĩra mwana waku na njiarwa ciake ciothe. We ũngĩaga gũtuĩka mũndũ mũũgĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Abigail. Exactly. Mwana waku gũtũra arũmagĩrĩrwo nĩ maũndũ ũtaramenya nĩ makĩ. Ona atoĩ tondũ we ndoĩ hihi ithe nĩ arĩ thoko. Ndoĩ. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩaririo nĩ cũcũ wao. Out of anger. Kĩrũmĩrĩra. Njiarwa ciake thakame ya mĩthirimo yake. It is so painful. It is very very painful. Oh God. No rĩu rĩ karũgano gatigũgĩthirĩra hau. Ĩyo nĩ episode ĩngĩ. Episode 4. Oh God. Episode 5 rĩu rĩ ngane nyingĩ mũno ciaga itingĩthira. Tũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo rĩu nĩ anjirie kũnyingĩrĩra nginya wĩra-inĩ.
akahuragira my boss thimo akamwira ndĩrenda ũbute Joyce na mũcara ũrĩa aheagwo nĩ kambuni nĩ ndĩrĩkũheaga my immediate boss niĩ futwo no mũcara ũrĩa ndĩraheagwo ko ndĩraheagwo 1,000 rĩ niĩ kũmũhe mũcara ũcio mwaka mũgima. He was a man sent by the devil to cut short my destiny. But Destiny destroyers. Destiny killers. Ahukia acioneki. Yes, athatia acioneki. Oragi akiria Ngai ekirite akina Herode. Moragia maigaga ona niĩ rĩ njĩrĩra kũrĩa gakenge kau gaciarĩtwo gakagathe. No arenda gũthiĩ gũkoraga. Arenda gũthiĩ gũkoraga. Na apostle andũ arĩa twĩnao haha rĩ majority of them moragĩirwo destiny ciao nĩ athuri kana makoragĩrwo nĩ atumia makoragĩrwo destiny ciao nĩ girlfriends na boyfriends na mothers na fathers makoragĩrwo nĩ andũ hakuhĩ nyũmba ti andũ akũnene na nĩ andũ kĩrĩkanĩro kiugaga thũ ciaku cia mbere nĩ andũ a nyũmba yaku arĩa wĩhokete mũno. This is so sad. I am telling you. Rĩu my boss akĩnjĩta akĩnjũria nĩkĩ mũrorania ngĩmũria nĩkĩ akĩnja nderwo ngũbute na nĩ ngũheo mũcara waku mwaka mũgima no niĩ arĩ mũthuri mũkũrũ mũno mũhĩndĩ niĩ ndingĩkũbuta. Ngĩmũria wamwĩra atĩa ndamwĩra niĩ ngũbatara kuma thaa 2 nginya thaa 11 macio mangĩ nĩoe macio mangĩ nĩoe niĩ ngĩkorwo ndũgacererwo nĩ gũka wĩra nĩ ũrĩndutagĩra wĩra wakwa ningĩ ngĩigĩrĩrwo atĩ twĩna ndogo na mũhĩndĩ ũyũ. Na arĩ mũthuri mũkũrũ biũ mũkũrũ biũ. Mũthuri ũcio nĩ anjambirie na icambia rĩtarĩ rĩega tondũ no igua tũrĩ gĩcagi kĩmwe nĩ anjambirie totally nginya gĩcagi-rĩ agĩcoka thikĩrĩria ka episode ici ciake cigũthira rĩ nĩ nyingĩ athiĩ gĩcagi-rĩ agĩire ndũgũ na girlfriend ya my brother na ithuothe tũrĩ gĩcagi kĩmwe. Rĩu nĩ haha nĩ hoka niĩ ũyũ mũthuri my brother na girlfriend yake rĩu matunyanaga mũhiki na my brother wĩna mataratũmĩtwo nĩ ngoma ĩno ti gũtũmwo nĩ ngoma ĩyo nĩ ngoma kũu ti gũtũmwo mũndũ mũtũmwo nĩ ũthiaga ũgakiuga atĩrĩ ndinakora mũndũ ũrĩa ngũtũmĩtwo kũrĩ we ndarĩ kuo. Rĩu reke ndĩgĩkwĩre gĩconoko kĩrĩa ndagereire Kate wainũka gĩcagi no menya rĩu wagĩteo twĩtagwo gĩcokio nĩ warika kũheo marĩtwa ũrathiĩ ũgakora we nĩ agĩũkire na family yake kũu. My brother kwanza he's late may he rest in peace anjĩraga na wĩra mũthuri gwatige gũthaka na niĩ ndĩrĩ mũraga ndĩrĩ mũtema ngĩmũria mũtemereki tũratunyanĩra mũhiki na nĩ kairĩtu nako kanini nako thikĩrĩria gagĩthũkĩrio destiny. Kairĩtu gaka-rĩ gakoretwo ũndũ karĩkia form 4 na gakĩhĩtũka gũthiĩ university kumbe kena nda already ya Kamande ya John Kamande. Kairĩtu kageririe gũthaithwo ma kagĩa mwana gacoke cukuru because she's a girl who had a destiny. Ũyũ nake nĩoka nĩ cut short already kairĩtu ke form 4. Rĩu nĩ ũrona mũthuri wa mĩaka 40 na kairĩtu marĩ na difference ya mĩaka 18 years or 15 karegera nĩ Kamande nĩ karegera haha na gacoka gakĩrehwo Nairobi nĩ karutwo gĩcagi. Mũirĩtu ningĩ nake arĩciarĩrwo igĩrĩ teo mũirĩtu akĩanjia kũnjetha reke anjethe akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ rĩ anga nĩ niĩ ngĩmania ndirĩ na ũru nawe na nĩndĩrateirwo ĩnĩ kairĩtu kau ndakaheire irio mĩeri 3 agĩteirwo nena ciana gũcoka wĩke atĩa na haha nĩ ũtuĩkire mũtungatĩri na haha nĩ wĩrirwo wende thũ ciaku no na rĩu wega ũyũ ũmwe watungatĩri ũmwe nĩguo tũrĩaga tondũ rĩrĩ if tables were to turn would those people do the same? No they couldn't have done the same. Niĩ twathire nake kanitha kũrĩa ndathiaga nginya na mũtungatĩri ũrĩa warĩ bishop wakwa ndamwĩra ũyũ nũ rĩ tondũ ndamwĩrire mũtumia ũyũ rĩ nĩ mũtumia wa ithe wa mwana wako akĩnjũria tacokera hau rĩngĩ ta ndarĩria na rĩu ngĩanjia gwĩtuĩka ona mũtungatĩri akĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ ũyũ agũrũkaga
riu ki process ini giki kumbe nie ndagire depression na ndimenyaga nie ndagire depression na ndimenyaga nie ndagothwo ni depression miaka 3 Oh God. 3 clean years na ndimenyaga no Ngai ni mwega tondu nie kuhonoka gwakwa kitire nie ndiahonokire ni kuhunjirio crusade nie ndiahonokire ni gutaririo ni mundu Ni Jesu akwiteire we mwene. Nie ndari nyumba na ngeigua iyo ti ngoma ya ria no cio ti mundu nderirwo Wanjiru ndenda honoke nguhuthire kana ngurage. Those were the words iria ndaririo nacio. Nie ndatengerire kanitha ukoragwo Ngongu ngithie ngiikara thi kanitha-ini aca twagianai tondu riu ri thiini wakwa kwina mbara naya matiramenya ngirwo ikara haha ngamera pana nie ndenda guikara haria riu menya ndina depression na ndiramenya nie ngigeikara hau pastor akihunjia kwanja hindi yo message na ndirikanaga back in 1999 yaigaga atiriri and you shall draw water from the wells of salvation aigo ithima ici cia ihonokio ri niki giki mutungatiri aroiga ni ithima iriku ici aratinda akiaria therefore tugikirikia githomo wega no tutanarikia ri akiaria na tongues akiinterpret akioko kwena mutumia ti muhonoku na Ngai nienda gukuhuthira Ngai nienda kurutithanagia wira hamwe nawe akirora ugu akiuga it is you nie ngitwo undu uria wa magegania mari na crusade kwari na crusade hindi yo anyway I became one of the speakers. Oh Jesus. Ndahonokire kiroko nie kiroko ngihonoka kanitha-ini thaa 7 thaa 10 crusade ni ndahunjirie. What? Yes. Ni ndahunjirie na ngimainira rwimbo roinagwo atiriri I have decided I'm gonna live like a believer, turn my back to the deceiver. Rau ni ruo rwimbo ruria ndainire. Rwimbo ruu rwarehire presence ya Ngai Ngongu igicuka presence ya Ngai. Athuri aria mari hau ngimera gutire mundu ngirahunirie njohi nie gutiri ona umwe no Jesu Kristo ni aninaga mung'aro. And I got born again. Amen. Nie ndiahunjiirio ni Ngai we mwenyewe. Riu ngigitwarana uguo na Ngai ngitwarana na Ngai uguo o kahora ngituika youth pastor ndambire gutuika senior ndambire gutuika asha kanitha-ini ndatuika asha ngithii uguo ngituika senior asha nona no ndirakigwa office ya command ya command ngiuma hau ngituika pastor wa youth ngicoka ngiuma hau ngituika riu pastor ngithii uguo ngitwaranaga na Ngai mwathani akindwara uguo ikinya gwa ikinya nginya 2021 ndirageitiririo maguta ma mtume na ndiracoka ndirakeheo doctorate. Wow. Yes. Wow. Yes. What a story. Yani weri we gutiri undu ona umwe wa kugiririe Asha maruo maria wonete matiakugiririe gutuika kirio ri umundu matiagiririe muthuri ucio riria heririo muturire-ini wakwa nake Ngai akioya kanya na njira andu atiri na ndiraiga andu mateo some divorces are deliverances. Yes. Some divorces in fact nie taruo na ta yakwa ri my divorce was my change of game. Yes. Yes. It was my game changer. Game changer. You see, game we gicenjia. No koguo no korwo hihe na mwiroreri wa Jijo official urarigwo apostle ni ati oroiga. What are you saying? When you gereire maundu maritu. Yes. Macio mothe ni ngereire ona mangi mathini muno itangihota kuga itondu na makirio na magigi. You see, na angikorwo ni nie umuthi uyu Ngai anginyitie hau anginyitie na ni akundwara hanene ni kuri Ngai. Ni kuri Ngai. Wow. Wikaga maundu no muthiri wi ndagitari doctor. Yes. Itari ya kwiga tondu kwi Ngai matu-ini tondu ni kuri Ngai. Kinyararo ni giothe kiria wekiritwo gicambio giothe kiria wekiritwo Ngai agikuheithia gitio nginya kuria umite na ngibanga crusade gwitu gicagina ni gutura gicagi kimwe Ngai akihonokania. Ngai akihonania andu magioka moranege o ni ciro oyo ni ciro he mandiko maugite atiriri thiini wa ibuku ria Zephania. I think Zephania no Zephania or Zekaria something 2 and I think 17 hau mari Biblia rauga atiriri na nie ni ngoka I will gather you. Yes. Niga gucokaniriria kwoguo ri kindu giothe kiracokaniririo ri ni kindu scattered. Ni kindu scattered. And the Bible says
nĩngagucokanĩrĩria na ndagucokanĩrĩria rĩ nĩngakuheithia ngumo na gĩtĩo o itũra-inĩ rĩrĩa wanyararĩirwo kũu noku rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo o itũra rĩrĩa wanyararĩirwo rĩa maragwa kũu nokuo Ngai akũheithĩirie ngumo na kũu nokuo Ngai akũheithĩirie gĩtĩo na ndakwĩra ũmũthĩ ũyũ ingĩthiĩ gwitũ to God be the glory amen andũ maiguaga apostle nĩoka marenda gũteng'erania nake monanie mami akĩragwo tũnengere namba yake yes rĩu rĩ niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ingĩhota kuga ona andũ aya ndiũĩ nĩ atĩa ingĩhota kũmera tondũ rĩu ndigwĩciria nĩ kũrĩ na gĩtũmi kĩngĩtũma mũndũ ona ũmwe akue ngoro kana athire nĩ tondũ wa harĩa aragerera ũmũthĩ nĩ tondũ wa harĩa ũrĩ kũngĩkorwo nĩ hĩndĩ wateo ũmũthĩ tondũ nĩ kũrĩ marateo thaa ici nĩ kũrĩ mahurũkio thaa ici mateo thaa ici ndagũthaitha tu wĩtĩkĩre process tika process kahũthũ na tika process kanini no wĩtĩkĩre process uge atĩrĩrĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ if at all nĩ ũrageretie ukahe muthuri waku gĩtĩo ukamũkirĩrĩria ukamũhithĩrĩra kũngĩkorwo nĩ ũgeretie maũndũ macio mothe rĩ ngwenda gũkwĩra tiga kũmaka tondũ we ũrĩa ũgĩthima no kweheria ũrehererio tĩri no gũthogothwo ũrathogothwo ndiri ĩyo ndĩkoragwo ĩ njega ĩkoragwo ĩgĩthiĩ nethie na speed ya igũrũ mũno no menye atĩrĩrĩ kũrĩ ona tĩri ũregagĩra hau hapa sitoki maũndũ marĩa ndĩraiguire ũkiuga ta macio kwaragia ma mĩthingi hapa sitoki I have a legal right harĩ mũndũ ũyũ ũyũ ndagĩrĩirwo na nini no uma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ ndetĩkĩra Ngai akũndirire amen ndetĩkĩra Ngai akũndirire tondũ rĩrĩa maguta maĩ kana maguta tondũ na maguta mandiriragwo the same way rĩrĩa marĩtuthũka gũtirĩ mũndũ ũtagendaga kũnyua maguta mau and you get value tondũ maĩ marĩa menjetwo na drill matũragia nginya ta rĩu wonaga buroti cikĩnyua nĩmo manyuaga nĩmo mathambagia namo indo nĩmo mahũraga nguo matihana maĩ marĩa ma gĩthima gĩkĩ gĩa kũgucia nĩ ũkũnoga mũno ũkĩgucia gĩthima koguo rĩ gũtirĩ na gĩtũmi ona kĩmwe mwĩroreri witũ wa KTG official gĩtũma we ũkue ngoro no igua kũrĩa apostle aumĩte no igua matharau marĩa ekirwo no igua nginya nyina akanyararwo no mũthenya wa mũthenya nĩ ngũgoca Ngai tondũ arĩa matũthũire na arĩa matũnyararaga Ngai nĩ atũmaga hinya ũcio wao gatuĩka tũhũ wambatio na tũhũ na maũndũ mao tũhũ ũkaritũha kũmakĩra ũkaritũha mũno tũhũ ona rĩu tũhũ ũkĩritũha na nĩwe ũigĩrĩirwo hau mũrathimanĩrio nĩ ta nyama ĩrathimwo na ihiga rĩu rĩ tũhũ nĩguo ũigĩtwo haha he kĩhiga no anyita tũhũ ũkaritũha koguo mũndũ ũcio no tũhũ na niĩ nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ mũndũ warathimwo nĩ ũndũ wa rũgano rũrũ rwaku na nĩ kũrĩ mũndũ kwĩ na nĩ tũkũĩ tondũ nĩ ũtũhunjagĩria wega by the way you have a very commanding voice you have a very commanding voice a beautiful voice for that matter mũgambo ũngĩkenia Ngai na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku na tondũ rĩu nĩ ndona mathaa maitũ ta mathira ngwenda oya namba ciaku cia thimũ harĩa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũria atĩrĩrĩ apostle nĩ ndaiguire waria waumirio ũndũ-inĩ ũcio atĩa tondũ nĩ kũrĩ niĩ mahũragĩra makanjũria Kĩti tondũ nĩ tũkuonaga no gũtheka ũthekaga rĩ waumire kĩũndũ-inĩ kĩa injection atĩa ũkamera ona ndiũĩ no nĩ kũhoya na gũthũkangia mĩthingi ĩrĩa yothe no nginya nĩ harĩ na wĩra waku wa kũruta wa gũthũkangia mĩthingi the foundations ciothe ũgathũkangia nĩ tondũ nginya wa generation yaku tondũ we nĩwe mũũgĩ mũndũ ũrĩa ũrathũkia destiny yaku ndakoragwo na ũũgĩ we nĩwe mũũgĩ koguo rĩ ngwenda ũhe andũ aya namba ciaku cia thimũ nĩgetha mangĩkwenda no makũnyite harĩa mangĩkuona nĩgetha mũndũ ũngĩigua rĩu tondũ wĩna maguta ma Ngai wĩna maguta ma kũdeliver wĩna maguta ma gũkũma ndaimono icio itũma mũndũ arijectwo na igathĩka tondũ Ngai nĩ agũkinyĩtie hau gwenda hoya andũ aya thimũ no mere harĩa mangĩkuona nĩ tondũ ũgoci wa Ngai thengio mũno namba yakwa nĩ 0711 615 700 na nĩ wakĩigua ndĩrĩ o YouTube onani Apostle Dr. Joyce Wanjiru waingĩra YouTube please subscribe no kĩhihinyaga kengere njokere namba nĩ mũndũ hihi wakora ngĩrĩkia 0711 615 700 nyandĩkĩra message hũrĩra ona wandaga kuoya no ndĩcokia ingĩra WhatsApp no ngũthoma message yaku nĩgetha twaranĩrie nawe na tũgĩkinyũkithanie ikinya rĩu rĩngĩ shalom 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 Ngai witũ akũrathime mwĩroreri wa KTG official
ngatho cia mwanya nĩ gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrire video ĩno mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na mũtungatĩri no amwarĩrie no amũrie nĩ atĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka makinya maya me haha na no amũrathime ona ũngĩenda kũrathima ndungata ya Ngai no mũrathime tondũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai na nĩ ngũkena nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe naniĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie oho njoke ngũririkanie ũhoro wa ndina itũ ya mweri 11 February ĩgakorwo harĩa Blue Springs Hotel na marĩhi nĩ 1,500 tũtirĩ na time nyingĩ nĩ pre-Valentine dinner na dress code ĩgakorwo a red and white. We want to be smart and gorgeous. Ĩgakorwo dinner ya able mothers, able fathers, widows and widowers. Let us come together. Rekei tũgoka tũrĩanĩre hamwe, tũtukane hamwe. You never know what God can do. Tondũ andũ ũiguaga macemanirie bathi-inĩ na magatũrania Ngai akaheo goci. Koguo nĩ ndakũ invite officially harĩa Blue Springs Thika Road na nĩ ndetĩkia atĩ Ngai nĩ agatũrathima tũkambĩrĩria hau thaa 8 nĩgetha tũgĩe na ample time ya gũkorwo tũkĩaranĩria gũkorwo tũkĩmenya na wega ihinda rĩa kũ interact. Blue Springs Hotel 11th of February mwaka ũyũ tũrĩ, it will be a first dinner ĩgakorwo ĩ dinner ya mbere itũ that is pre-Valentine dinner na marĩhi nĩ 1,500. Kũngĩkorwo wĩ hau wĩna kambuni ũngĩenda gũtũ sponsor kũngĩkorwo wĩ hau no wende gũka tũkorwo twĩ hamwe nawe ũtũ sponsor ũke ũtwenderie services ciaku iria wĩkaga, you are most welcome. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 27 87 42 0722 27 87 42. Neo namba noyo tũrahũthĩra kũrĩha mbeca cia dina na cioka you are safe. Koguo we warĩha kwĩna grupu ya dina ukaingĩrio thĩinĩ wa grupu na niĩ Ngai agagĩkorwo mwega na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra. Mwathani akũrathime na agũkinyĩrie ũtugi wake na agũkinyĩrie wega wake. Na we wĩ hau ngoro yaku ĩ thĩ mũno ndũrahota nginya gwĩka ũndũ nĩ ũrĩa ngoro yaku ĩinamĩte nĩ ũndũ nĩ wahũrirwo nĩ wekirwo matharaũ nĩ waingatirwo, kwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ arogũkinyĩria destiny yaku, arotũma kũrĩa wekĩirwo thoni kũgĩe na kũgacĩra na arotũma acio makũnyararire magakuona na mauge Ngai wa mũndũ ũyũ nĩwe tũkwenda gũtungatĩra. Mwathani amũrathime o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom shalom, Ngai amwĩke wega na amũteithie.